Aciari atandatu mari na kĩeha gĩa kũũra gwa ciana ciao ithatu arutwo kuuma cukuru wa thekondarĩ wa Nyaga kiumbu-ini aria moorĩte na njĩra ĩrĩ na kĩriga. Mwana ũcio ũrĩte Westa wa irimũ wa gĩthuku nĩ mũirĩtu wakwa nĩwe wa mbere. Niĩ gĩtũmi kĩa mwana ũcio rĩ nyona anjĩrĩte atĩrĩrĩ atĩ nĩ maingatĩrwo mbeca cia cukuru. Ngĩmwĩra atĩrĩrĩ eterera twethe mbeca. Na mwana ũcio umĩte gũkũ no wa mwana wakwa. Na mwana ũcio nĩ mũtiga gũkũ ngathi kanitha ngamũkorwo gũkũ. Ngamwĩra ndũnathiĩ gĩthomo Nyambura. Aca no tene. Ngamwĩra Ngai ndarĩ tene. No ũmenye kwa Ngai rĩ kũrĩ o kĩrathimo. Nduma nu ĩgomeire itũra rĩrĩ thutha wa airitu acio atandatu a kirathi gĩa kana marerĩkana maroririo mwena wa Kayole Nairobi na rita rĩa mũico kũhũra thimũ maiũikanire marĩ na guoya. No twĩciririe tondũ Kuringana ũrĩa mahũrire thimũ rĩ nĩ maronekana me rumu ĩmwe othe. Tondũ ũmwe ahũrĩrwo thimũ nĩ aneaga ũyũ ũngĩ nake ũcio nĩ aneaga ũyũ ũngĩ koguo me handũ hamwe othe. Nĩ mahũrĩte riboti gwa borithi na rĩu nĩ kiumia gatatũ matarĩ mona ciana ciao. Guoya mũnene ũrĩa marĩ naguo nĩ gũtigakorwo ciana ici nĩ ciyũkĩrĩo nĩ mũndũ na kũingĩrio ikundi-inĩ cia waganu ona kana gũkuruhanio magongona-inĩ ma ngai ingĩ. He hĩndĩ ĩngĩ endete kũũra na oka nĩ ndamũririe mathiaga kũ. No nĩ ndaiguire fununu hena anake mejiungĩte arĩa matwaragĩrwo airitu marĩ airitu mũgwanja na marĩ Kayole. Ihoya rĩao nĩ kwenda gũteithĩrĩrio gũkinyĩra ciana ciao rĩrĩ nakuo mwena wa Gaturao Gatanga ciana igĩrĩ cia mahatha cia kĩrathi gĩa kerĩ cukuru-inĩ wa mũthingi wa Iganjo itaramenyekana kũrĩ irĩ thutha wa kwaga gũkinya mũciĩ. Niĩ ndiũĩ kũrĩa akoragwo niĩ ndeithagio tu no ihoya niĩ ndahoya niĩ ngera Ngai he hinya na akakĩmũgitĩra harĩa arĩ. Ũndũ wa mbere niona ndambire gũkinya nginya ikinya niona ngera nginya buana ahoere. Matuire nĩ mwĩhoko atĩ ciana ciao no igacoka. Ona mweri ti muthiru kuma mwanake umwe wa University ya Meru o kuma itũra rĩrĩ rĩa Kiumbu-ini kuura na ndacoke kuonekana na rĩu aciari atandatu nĩ meyumĩrĩtie na gũtarĩria kĩmako gĩa kũũra gwa ciana ciao ithathatũ iria rĩu marigĩtwo nĩ kũciarorire no wacitwarire na nĩ atacireka. Ngiribotera Inooro TV kuma gũkũ mũhuro wa kaunti ya Murang'a. Rĩtwa rĩakwa nĩ Julius Karithi wa Munene.